We mwega muthikiririe, itikira ngukaribithie o ringi kiumia giki thiini wa thukuru ino ya Thabatũ iria tucemanagio kiumia kuigua na guthoma kiugo kia Ngai. Na mieri ino itatu, mweri wa kana, wa gatano na wa gatandatũ, niyo April, May na June mwaka wa 2024, turathoma uhoro wa bara nene, the great controversy. Ino ni lesson ya 10 na kiongo kia lesson ino yothe ya kiumia giki ni uraguri kuhithurio. Mwathani akurathime ukorwo na uthikiriria mwega. Nitucokie ngatho. Awa muthingu, thengio ni gukorwo na ithuĩ kahinda-inĩ gaka tukigua kiugo giaku. Tutongorie na ukorwo na ithuĩ, twahoya thiini wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. We mwega muthikiriria, ino ni lesson ya 10 muthenya wa Thabatũ, mweri wa 6 kana Juni tariki 1 mwaka wa 2024. Kiongo gia githomo gia kiumia giki ni uraguri kuhithurio. Thoma ni undu wa wiruti wa kiumia giki icigo ici: Mathayo 10 muhari wa 28, Koherethu 9 muhari wa 5, Isaia 8 kuma muhari wa 19 nginya wa 20, Johana 11 kuma muhari wa 11 nginya wa 14, Johana 11 kuma muhari wa 21 nginya wa 25, Athesalonike wa mbere 4 kuma muhari wa 16 nginya wa 17, Kuguũrĩrio 16 kuma muhari wa 13 nginya wa 14, Mathayo 24 kuma muhari wa 23 nginya wa 27, na Athesalonike wa kerĩ 2 kuma muhari wa 9 nginya wa 12. Muthikiriria ni tuguthie tugithomaga icigo ici o tugithiaga na mbere na lesson ino. Githomo gia kunyitana mutwe tuguthoma ibuku ria Athesalonike wa mbere 4 kuma muhari wa 16 nginya wa 17. Yugaga atiriri: amu Mwathani ni agoka kuma iguru agitanaga na mugambo, nake muraika munene ni akanirira, na karumbeta ka Ngai ni gakahuhwo. Hindi iyo andu aria makuire me thiini wa Kristo nio makamba kuriuka, na ithuĩ arĩa tugakorwo twi muoyo ni tugacokanirira hamwe nao itu-ini tutunge Mwathani riera-ini. Koguo tugatũraga na Mwathani hindi ciothe. Miaka 10 mihituku, ng'ano ni ciaumĩrire cia andu aria mari hakuhi gũtuĩkana, iria andu aya makuĩte na makĩriũkio maganaga ũrĩa monete na maiguĩte hindi iyo meragwo ni makuĩte. Andu milioni nyingĩ rĩu metĩkĩtie atĩ ng'ano ici nĩ ũira wa atĩ arĩa makuĩte matikuĩte biũ. Wĩtĩkio ũyũ wa mũthingi wa ũragũri nĩ ũmwe wa maheni marĩa matambĩtio mũno. Ũragũri wambĩrĩirie hĩndĩ ya Edeni, rĩrĩa nyoka kana nyamũ ya thĩ yahenirie Hawa atĩ nĩ maheni mũtingĩkua, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria 3 muhari wa 4. Ningĩ rĩciria rĩrĩ no rĩarĩ mũri-inĩ wa ĩmwe ya ndini iria ciarĩ gatũ mũno karine-inĩ ya 19, rĩrĩa Fox Sisters maugaga atĩ nĩ mamũkagĩra macokio ma ciũria ciao kuma kũrĩ maroho ma arĩa makuire, ũndũ ũrĩa wacokire kũmenyeka warĩ wa maheni. Muoroto wa lesson ĩno nĩ kuonania atĩ ũndũ ũrĩa tu ũngĩtũgitĩra kumana na maheni ma caitani ma matukũ ma mũthia nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na Kristo na mũthingi mũrũmu wa mathomo ma Biblia. Maya nĩ hamwe na mathomo megiĩ gĩkuũ, gũtekũmakania ũrĩa maitho na matũ na ngoro citũ ingĩgeria gũtwĩra. Ĩno nĩ lesson ya 10 muthenya wa Jumapili, mweri wa 6 kana Juni tariki 2 mwaka wa 2024. Kiongo gia githomo kia Jumapili ĩno nĩ maumĩrĩra moru ma ũragũri. Maumĩrĩra moru ma ũragũri.
Rũgano rwa atĩ gĩkuũ no njĩra ya gũtonya itĩna-inĩ rĩngĩ rĩa ũtũũro, rumaga ũhoro-inĩ wa muoyo gũkorwo ũrĩ na ũhoti wa gũtũũra tene na tene. Rĩciria rĩrĩ rĩa arĩa matetĩkĩtie Ngai nĩrĩaingĩrire kanitha-inĩ tene, rĩrĩa yeheragĩra mĩthingi yaguo ya kĩrĩkanĩro kana Bibilia, ĩkĩgeria kũhũthia wĩtĩkia wayo nĩguo ũtaũkwo nĩ Roma handũ ya rũma. Ũhoro wa muoyo kwaga gũkua warĩ ũmwe wa morutani ma maheni ma Roma kuma kũrĩ ndini ya arĩa mahoyaga ngai ingĩ, ũgekĩrwo ndini-inĩ ya Ũkristiano. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, page 549 kana 549. Ibuku rĩa Mathayo 10 mũhari wa 28 riugaga atĩrĩrĩ: tigai gwĩtigĩra arĩa moragaga mwĩrĩ no matingĩhota kũraga muoyo. Mwĩtigĩrei Ngai, nĩ ũndũ no ahote kũnina mwĩrĩ na muoyo acikie icua-inĩ. Mũthikĩrĩria, nĩ atĩa mũhari ũyũ tu ũngĩtũmenyithia wĩgiĩ ũrĩa kwĩrĩkanaga atĩ muoyo ndũkuaga? Mwathani nĩagiririe andũ ake kwĩingĩrania na maũndũ ma ũragũri ma mũthemba o wothe. Matiagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩria mũragũri kana mũndũ wĩna mũthingi wa ithitũ kana ũtuĩragia ũhoro kuma kũrĩ maroho ma andũ arĩa makuĩte. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani 18 mũhari wa 10 na wa 11. Andũ ta acio marĩ mahũrwo na mahiga nginya makue, tũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Alawii 20 mũhari wa 27. Ihera rĩrĩ rĩronekana rĩrĩ rĩũru mũno, no rĩarongoragĩria kũgitĩra Isiraeli kuma kwĩ ngai cia maheni. Ũrogi-inĩ wa Shaitani nĩũgucagĩrĩria andũ ũthathaiya-inĩ wa maheni, no kehananithia na ngwatanĩro ya ma na Ngai, no gũtirĩ hĩndĩ ũkinyanagĩria mabataro marĩa marikĩru mũno ma ngoro. Ũragũri wĩ ngoro-inĩ ya mũbango wa Shaitani wa gũikia thĩ ũkombo-inĩ, no Jesũ no ũtugi na hinya wake nĩ ohorithagia ngombo kuma kwĩ mĩnyororo ya ũũru ĩrĩa ĩmohete. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma icigo ici: Koheretho 9 mũhari wa 5, Ayubu 7 kuma mũhari wa 7 nginya wa 9, na Isaia 8 mũhari wa 19 na wa 20. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ atĩa maandĩko maya matũrutaga wĩgiĩ gĩkuũ na kwaranĩria na arĩa makuire? Rĩu nĩ tũthome Koheretho 9 mũhari wa 5, ugaga atĩrĩrĩ: tondũ arĩa me muoyo nĩ moĩ atĩ nĩ magakua, no arĩa akuũ matirĩ ũndũ moĩ, na matirĩ na mũcara ũngĩ nĩ mariganĩire. Narĩo ibuku rĩa Ayubu 7 mũhari wa 7 nginya wa 9 riugaga atĩrĩrĩ: Ngai, ririkana atĩ ũtũũro wakwa no ihũmũka rĩmwe, na gĩkeno gĩakwa nĩ gĩkinyĩte mũthia. Rĩu nĩ ũranyona, no ndũkanyona rĩngĩ. Ũngĩkanjaria, ngakorwo ndĩthiĩrĩire. Ta ũrĩa itu rĩthengaga rĩgabuĩria, noguo andũ makuaga na maticokaga rĩngĩ, arĩa othe maramoĩ makariganĩrwo nĩo. Narĩo ibuku rĩa Isaia 8 mũhari wa 19 na wa 20 rĩkauga atĩrĩ: no rĩrĩ, andũ nĩ makamwĩra mũtuĩrie ũhoro kuma kũrĩ oni maũndũ, na agũ arĩa maragia cucu na makang'ung'ua. Makoigaga atĩrĩ, andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtuĩria ũhoro kuma kũrĩ Ngai wao na kuma kũrĩ andũ ao arĩa marĩkĩtie gũkua, handũ-inĩ ha arĩa marĩ muoyo. Na inyuĩ mũkamacokagĩria atĩrĩ, athĩkagĩrai ũhoro ũrĩa Mwathani amũrutĩte. Tigai gũthikagĩrĩria aragũri, nĩ gũkorwo maũndũ marĩa maramwĩra matikamũguna. Mũthikĩrĩria, nĩ atĩa maandĩko maya matũrutaga wĩgiĩ gĩkuũ na kwaranĩria na andũ arĩa makuire? Onakorwo ũndũ ũyũ ndũrĩ Bibilia-inĩ, wĩtĩkio wa atĩ andũ makua mathiaga matu-inĩ nĩ ũkoretwo kuo kwa ihinda iraihu, na nĩ ũingĩrĩte mũno ũũ atĩ nĩ hinya andũ kũũrekia.
Andũ mahũthagĩra maandĩko manini marĩa mataũraga ũrĩa gũtagĩrĩire, makĩgeria kuonania kĩhoto kĩa wĩtĩkio kana ũrutani ũcio. No ũrutani ũcio wa maheni ũmatigaga matarĩ na ũgitĩri kumana na maheni marĩa Shaitani amahenagia, makĩria mohoro wa ngahĩha ya mũico kana ya mũthia. Mũthikĩrĩria, ũkoretwo ũkĩgerera marĩkũ ũkĩgeria gũtarĩria Akristiano arĩa angĩ ũhoro wa andũ arĩa makuĩte kana makuĩte? Ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 3, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ gĩkuũ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Gĩkuũ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici: Thaburi 6 mũhari wa 5, Thaburi 115 mũhari wa 17, Athamaki wa mbere 2 mũhari wa 10, Athamaki wa mbere 11 mũhari wa 43, na Athamaki wa mbere 14 mũhari wa 20. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ atĩa maandĩko maya matũrutaga wĩgiĩ andũ arĩa makuire? Nĩ tũthome Thaburi 6 mũhari wa 5. Ugaga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo ndũririkanagwo kwa arĩa akuũ, nũũ ũngĩgũkumia kũu kwa arĩa akuũ? Narĩo ibuku rĩa Thaburi 115 mũhari wa 17 ũkauga atĩrĩrĩ: Mwathani ndagocagwo nĩ arĩa akuũ, ndagocagwo nĩ ũrĩa wothe ũikũrũkĩte bũrũri wa ũkiri. Narĩo ibuku rĩa Athamaki wa mbere 2 mũhari wa 10 ũkauga atĩrĩrĩ: thutha wa ũguo Daudi agĩkua, agĩthikwo itũũra-inĩ rĩa Daudi. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Athamaki wa mbere 11 mũhari wa 43 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: nake agĩkua, agĩthikwo itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake Rehoboamu mũrũwe agĩthamaka ithenya-inĩ rĩake. Ibuku rĩa mũico tũgũthoma nĩ Athamaki wa mbere 14 mũhari wa 20. Ugaga atĩrĩrĩ: Jeroboamu athamakire mĩaka 22, nake agĩkua, agĩthikwo hamwe na maithe, nake Nadabu mũrũwe agĩthamaka ithenya-inĩ rĩake. Mũthikĩrĩria, nĩ atĩa maandĩko maya matũrutaga wĩgiĩ andũ arĩa makuire? Kĩrĩkanĩro gĩkũrũ gĩtirutanaga ũhoro wa muoyo kwaga gũkua, na ningĩ gĩtirutanaga atĩ thutha wa gũkua etĩkia nĩ makambata matu-inĩ maikare kuo mĩndĩ na mĩndĩ, na arĩa matarĩ etĩkia maikũrũkio icua-inĩ kũrĩa magacinwo mĩndĩ na mĩndĩ. Kĩrĩkanĩro kĩrutanaga atĩ gĩkuũ nĩ toro. Ibuku rĩa Athamaki riugaga nĩ mahurũkire kana nĩ makomire na maithe mao rĩrĩa rĩgũtarĩria gĩkuũ kĩa Ahabu. Nayo Thaburi ĩwĩtaga toro wa gĩkuũ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Thaburi 13 mũhari wa 3, ũrĩa tũkũringithania na Thaburi 90 mũhari wa 5. Mũhari ũyũ ugaga atĩrĩrĩ: ũtũhataga ta ũrĩa mũiyũro wa maaĩ ũhataga, tũthiraga na ihenya o ta kĩroto. Tũhana ta nyeki ĩrĩa ĩringũraga rũcinĩ, ĩgakũra na ĩkarura wega, hwaĩ-inĩ ĩgacoka ĩkahoha ĩkoma. Akĩaria ũhoro wa gĩkuũ, Ayubu augaga kwaga gũũkĩra kuuma toro, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ayubu 14 mũhari wa 12. Nake mũini wa Thaburi ongagĩrĩra atĩrĩrĩ: no niĩ-rĩ, ũthiũ waku nĩ ndĩrĩwonaga, nĩ ũndũ niĩ ndikũhĩtĩirie. Rĩrĩa narĩo ndarahũka, nĩ ndĩrĩiguaga njiganĩire tondũ wĩ hamwe na niĩ. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Thaburi 17 mũhari wa 15. Rĩrĩa mbũtũ ya bũrũri wa Asiria yahotirwo na ĩkĩanangwo, gĩkuũ gĩa thigari ciao gĩtagwo toro wao wa mũthia, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Thaburi 76 mũhari wa 6.
Rĩciria rĩa atĩ arĩa makuire mahana maroho matarĩ mĩĩrĩ maikaraga rĩera-inĩ maranĩrie na arĩa me muoyo, ti ũndũ ũrĩ Bibilia-inĩ ona hanini, no nĩ ũhoi wa ngai ng'eni kana ngai ingĩ. Kwaga gũtaũkĩrwo nĩ ũma wĩgiĩ gĩkuũ nĩ ũtũtigaga tũtarĩ na ũgitĩri kumana na maheni ma Caitani. Ibuku rĩa Ellen G. White rĩa The Great Controversy, peji 560 riugaga atĩrĩrĩ: aingĩ nĩ makang'ethanĩra na maroho ma mũcukani metuĩte endwa ao na arĩa matuainwo kana arata, makĩmera maheni marĩa moru mũno. Ageni aya nĩ makagucĩrĩria maũndũ marĩa tũnyitĩtie na ngoro na maringe ciama nĩguo mahote gũthiĩ na mbere gwĩtua. No nginya twĩharĩrie kũmetiria na ũma wa kĩrĩkanĩro atĩ andũ arĩa makuire gũtirĩ ũndũ moĩ na atĩ acio maumagĩrĩra andũ nĩ maroho ma mũcukani. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Danieli 12 mũhari wa 2 na Ayubu 19 mũhari wa 25 na wa 26. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ maũndũ marĩkũ marĩa makuire mongereirwo nĩ maandĩko maya? Nĩ tũthome ibuku rĩa Danieli 12 mũhari wa 2 kana wa 2 ugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, andũ aingĩ arĩa akuũ nĩ makariũkio, amwe makariũkio matwarwo ũtũũro-inĩ wa tene na tene, na angĩ mariũkio matwarwo gĩconoko-inĩ na kũmenererio-inĩ gũtagathira. Narĩo ibuku rĩa Ayubu 19 kuma mũhari wa 25 nginya wa 26 rĩkauga atĩrĩrĩ: nĩ njũĩ atĩ mũngũũria arĩ muoyo na mũthia-inĩ nĩ akarũgama kũnjarĩrĩria. Ona ikonde ciakwa ciarĩo nĩ mũrimũ ũguo, nĩ ngona Ngai ndĩ o mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ marĩa makuire mongereirwo nĩ maandĩko maya? Gĩkuũ nĩ kũhurũka toro nginyagia iriũka. Gũtirĩ maroho matarĩ mĩĩrĩ maikaraga rĩera-inĩ maragĩria arĩa me muoyo. Onakorwo arĩa mahoyaga ngai ingĩ nĩ metĩkĩtie nĩ kwarĩ thĩ ya maroho, Aisiraeli nĩ moĩ gĩkuũ nĩ toro wa nginyagia rĩrĩa rũciinĩ rwa mũthenya wa iriũka rũgakinya. Onakorwo nĩ tũcakayagĩra arĩa makuire rĩ, ta wĩcirie ũũ wĩgiĩ arĩa makuire me thĩinĩ wa Kristo. Mahingaga maitho mao makua, na hĩndĩ ĩyo gũtekũmakania gũkoya ihinda rĩigana atĩa nginyagia Jesũ acoke, ũndũ ũrĩa moĩ ũkarũmĩrĩra nĩ gũũka gwa Kristo hingo ya kerĩ. Rĩciria rĩa mbere mangĩkorwo narĩo hĩndĩ ya iriũka nĩ haiya, nĩma Jesũ nĩ acokire. Ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Jumaine, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 4 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ gĩkuũ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Gĩkuũ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici: Johana 11 kuma mũhari wa 11 nginya wa 14, Johana 11 kuma mũhari wa 21 nginya wa 25, Timotheo wa kerĩ 1 mũhari wa 10, Akorinitho wa mbere 15 kuma mũhari wa 51 nginya wa 54, na Athesalonike wa mbere 4 kuma mũhari wa 15 nginya wa 17. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: ũrĩa andĩki a kĩrĩkanĩro kĩerũ matarĩirie gĩkuũ rĩ, kũngĩringithanio atĩa na ũrĩa andĩki a kĩrĩkanĩro gĩkũrũ matarĩirie? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 11 kuma mũhari wa 11 nginya wa 14. Jesũ agĩthiĩ na mbere kwaria akiuga atĩrĩ: mũrata witũ Lazaro nĩ akomete, no nĩ ngũthiĩ kũmũũkĩria. Nao arutwo makĩmũcokeria atĩrĩ: akorwo nĩ gũkoma akomete nĩ ekũhona. Ĩndĩ Jesũ endaga kũmera atĩ Lazaro nĩ gũkua akuĩte, no magĩciria atĩ oigaga nĩ gũkoma toro.
agĩkĩmera wega atĩrĩ, Lazaro nĩ akuĩte. O ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Johana 11, tũgũthoma kuma mũhari wa 10 kana wa 21 nginya wa 25. Riugaga atĩrĩrĩ, nake Maritha akĩĩra Jesũ atĩrĩ, Mwathani, korwo ũrarĩ gũkũ mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. No nĩ njũĩ atĩ ona rĩu kĩrĩa gĩothe ũngĩĩtia Ngai nĩ egũkũhe. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa maitũguo nĩ akariũka. Maritha agĩcokia atĩrĩ, nĩ njũĩ atĩ nĩ akariũka hĩndĩ ya kũriũka mũthenya wa mũthia. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie, onakua nĩ agatũũra muoyo. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 1 mũhari wa 10. Ugaga atĩrĩrĩ, wega ũcio rĩu nĩ tũguũrĩirio na gũka kwa mũhonokia witũ Kristo Jesũ. We nĩ aninire hinya wa gĩkuũ na agĩtũmenyithia ũhoro wa muoyo wa tene na tene na ũndũ wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Na rĩu tũthome ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 15 kuma mũhari wa 51 nginya wa 54. Riugaga atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũhithũrĩria hitho ndĩmwĩre atĩrĩ, ithuothe tũtigakua, no nĩ kũgarũrwo tũkagarũrwo ithuothe ũrĩa tũhana o ihinda inini ta kũbucia kwa ritho, rĩrĩa karumbeta ka mũthia gakahuhwo. Nĩ ũndũ karumbeta nĩ gakahuhwo, nao andũ arĩa akuũ mariũkio matarĩ na gũcoka gũbutha. Na ithuĩ tũgarũrwo ũrĩa tũhana, amu kĩrĩa gĩkuaga no mũhaka kĩgarũrwo gĩtuĩke kĩndũ gĩtakuaga, nakĩo kĩrĩa kĩbuthaga kĩgarũrwo gĩtuĩke kĩndũ gĩtabuthaga. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa kĩbuthaga gĩgatuĩka kĩrĩa gĩtangĩbutha, na kĩrĩa gĩkuaga gĩtuĩke kĩrĩa gĩtangĩkua-rĩ, hĩndĩ ĩyo ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩ ũkahinga. Tondũ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, gĩkuũ nĩ kĩninĩtwo, ũhotani nĩ ũrĩkĩtie kuoneka. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Athesalonike wa mbere 4 kuma mũhari wa 15 nginya wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ tũkũmũhe rĩu ũringaine na ũrutani wa Mwathani. Ithuĩ twĩ muoyo, o ithuĩ tũgakorwo twĩ muoyo hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agacoka-rĩ, tũtikahĩta arĩa makuire. Amu Mwathani nĩ agoka kuma igũrũ agĩtanaga na mũgambo, nake mũraika mũnene nĩ akanĩrĩra, na karumbeta ka Ngai nĩ gakahuhwo. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa makuire me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka, na ithuĩ arĩa tũgakorwo twĩ muoyo nĩ tũgacokanĩrĩra hamwe nao itu-inĩ tũtũnge Mwathani rĩera-inĩ. Kwoguo tũgatũũraga na Mwathani hĩndĩ ciothe. Mũthikĩrĩria, cokia kĩũria gĩkĩ. Ũrĩa andĩki a kĩrĩkanĩro kĩerũ matarĩirie gĩkuũ-rĩ, kũringithanagio atĩa na ũrĩa andĩki a kĩrĩkanĩro gĩkũrũ matarĩirie? Kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩerũ ihũthagĩra marũũri ma gĩkuũ ta toro. Maita ta 53 thĩinĩ wa Bibilia, kiugo toro kĩringithanĩtio kana kĩiganainio na gĩkuũ. Andĩki a Bibilia nĩ metĩkanĩirie atĩ gũtirĩ muoyo ũtangĩkua umaga mwĩrĩ thutha wa mũndũ gũkua. Kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ kĩongagĩrĩra muonere ũngĩ ũrĩa ũgwetetwo kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ, na nĩguo kũriũka gũtũũgĩru gwa gũcoka gwa Kristo. Mabuku ma ũhoro mwega wa Jesũ nĩ matĩtĩrithagia atĩ ũtũũro wa tene na tene ũrĩ thĩinĩ wa Kristo tu. Ndaimono ciothe irĩ icua-inĩ citingĩtunya etĩkia kĩrĩkanĩro gĩa ũtũũro wa tene na tene. Kristo nĩ atoririe gĩkuũ mũtharaba-inĩ. Mbĩrĩra ndĩngĩgirĩrĩria ciimba ciayo rĩngĩ. Iriũka rĩa Kristo nĩ kĩonereria kũna atĩ etĩkia othe mũthenya ũmwe nĩ makariũkio kuma mbĩrĩra-inĩ rĩrĩa agacoka. Mũthikĩrĩria, rora ciugo ici cia Paũlũ iria andĩkĩte ibuku-inĩ rĩa Akorinitho wa mbere 15 mũhari wa 16 na mũhari wa 17. Augaga atĩrĩrĩ, amu angĩkorwo arĩa akuũ matikariũkio, onake Kristo ndakĩriũkirio. Angĩkorwo Kristo ndariũkirio, wĩtĩkio wanyu nĩ wa tũhũ
na kwoguo mũtũũraga o mehia-inĩ manyu. Mũndũ angĩtaũkĩrwo mĩhari ĩno atĩa angĩkorwo arĩa makuire gĩkuũ-inĩ nĩ marĩkĩtie gũthiĩ matu-inĩ? Paũlũ arauga atĩa atĩ nĩ mathirĩte angĩkorwo makĩrĩ matu-inĩ? Handũ ha ũguo, Paũlũ augaga iriũka rĩa Kristo nĩ mũthingi wa iriũka ritũ, na atĩ hatarĩ na iriũka rĩake, gwĩtĩkia wanyu nĩ wa tũhũ, mũrĩ o mehia-inĩ, na arĩa makua maikaraga tĩĩri-inĩ. Mĩhari ĩno ĩingĩranaga wega mũno na maandĩko marĩa mangĩ ma Bibilia igũrũ rĩa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo kĩa iriũka hĩndĩ ĩrĩa Jesũ agacoka rĩrĩa tũkamũkĩra igai rĩrĩa Ngai aigĩire andũ ake. Inyuĩ-rĩ, Ngai amũigĩire igai rĩu igũrũ kũrĩa rĩtangĩbutha, kana rĩthũke, kana rĩhwererekere. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Petro wa mbere 1:4. No angĩkorwo arĩa makuire nĩ marĩkĩtie gũkinya matu-inĩ-rĩ, Petro akĩaragia ũhoro wa igai tũigĩirwo matu-inĩ nĩkĩ? Nĩ kuonekaga wega atĩ etĩkia a kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ metereire na mĩĩto gũũka gwa Kristo na iriũka rĩa arĩa makuire, na kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ gĩkĩmahe hinya hĩndĩ ya magerio ma ũtũũro. Mũthikĩrĩria, nĩkĩ iriũka rĩkoragwo rĩrĩ mwĩhoko mũnene ũguo kũrĩ wĩtĩkia wa ũkristiano? Tũngĩkoragwo na mũtharaba no tũtirĩ iriũka? Tũngĩkoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ? Kwoguo-rĩ, nĩkĩ iriũka rĩkoragwo rĩrĩ rĩa bata ũguo wĩtĩkia-inĩ witũ? Ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Jumatano, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 5, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ ũragũri matukũ-inĩ ma mũico, na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere. Ũragũri matukũ-inĩ ma mũico, gĩcunjĩ kĩa mbere. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici. Tũkwambĩrĩria na ibuku rĩa Mathayo 24, tũthome mũhari wa 5, wa 11 na wa 24. Tũcoke tũthome Athesalonike wa kerĩ 2, kuma mũhari wa 7 nginya wa 9, Kũguũrĩrio 13, kuma mũhari wa 13 nginya wa 14, Kũguũrĩrio 16, kuma mũhari wa 13 nginya wa 14. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ maheni ma mũthemba ũrĩkũ andũ makang'ethanĩra namo matukũ-inĩ ma mũthia? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mathayo 24, na tũkwambĩrĩria na mũhari wa 5 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: nĩ amu andũ aingĩ nĩ magoka makiugaga atĩ mararia handũ-inĩ hakwa makoiga atĩrĩ, nĩ niĩ Mesia, nao nĩ makahĩtithia andũ aingĩ. Naguo mũhari wa 11 ũkauga atĩrĩrĩ: ningĩ anabii aingĩ a maheni nĩ makoneka na nĩ makahĩtithia andũ aingĩ. Mũhari wa 24 naguo ũkauga atĩrĩrĩ: nĩ amu Mesia a maheni na anabii a maheni nĩ makoneka, nao maringe ciama makĩenda kũhĩtithia ona arĩa athuure a Ngai korwo no kũhoteke. Rĩu nĩ tũthome Athesalonike wa kerĩ 2, kuma mũhari wa 7 nginya wa 9. Amu hitho ya kũrega watho nĩ ĩraruta wĩra ona rĩu, no ũrĩa gũgwĩkĩka gũtihinga kinya hĩndĩ ĩrĩa Ngai akeheria mũndũ ũrĩa ũmĩrigagĩrĩria. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio mwaganu nĩ akonanio, no Mwathani Jesũ rĩrĩa agoka nĩ akamũũraga na mĩhũmũ ya kanua gake, na amũnine na ũkengi ũrĩa ũkonanio wa gũũka gwake. Mũndũ mwaganu nĩ agoka na hinya wa Shaitani, na nĩ agakorwo ena hinya wothe wa kũringa ciama cia maheni na gwĩka maũndũ ma magegania. Tũthome Kũguũrĩrio 13, kuma mũhari wa 13 nginya wa 14. Nyamũ ĩyo ya kerĩ nĩ yaringaga ciama nene mũno, ona ĩgatũma mwaki ũikũrũke kuma igũrũ andũ meroreire. Na rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩrĩtio kũringaga, nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ oho, nĩ yahenagĩrĩria andũ othe arĩa matũũraga thĩ.
Ningĩ nĩ eraga andũ mathondeke mũhianano ũhana ta nyamũ ĩyo ĩngĩ yatihĩtio na rũhiũ na yarĩ o muoyo. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Kũguũrĩrio 16 kuma mũhari wa 13 nginya wa 14. Ibuku rĩrĩ riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, ngĩona maroho matatũ mathũku mahanaga ciũra moima kanua-inĩ ka ndamathia, na kanua-inĩ ka nyamũ ĩrĩa, o na kanua-inĩ ka mũnabii wa maheeni. Namo maarĩ maroho ma ngoma marĩa maringaga ciama. Maroho macio matatũ nĩmo mathiaga kũrĩ athamaki a thĩ yothe, kũmacokanĩrĩria nĩ ũndũ wa mbaara ĩrĩa ĩkarũo mũthenya ũcio mũnene wa Ngai mwene hinya wothe. Mũthikĩrĩria, nĩ maheeni ma mũthemba ũrĩkũ andũ makang'ethanĩra namo matukũ-inĩ ma mũthia? Caitani nĩ akahũthĩra ciama na morirũ na ciama cia magegania kũheenia mũingĩ mbere ya gũũka gwa Kristo. Akĩaria ũhoro wa hinya wa maheeni wa maroho ma ndaimono, mwandĩki wĩtagwo Angel Rodriguez augaga ũũ: Hinya wamo wa kũiguithia ndũkoragwo ndũmĩrĩri-inĩ yamo, no nĩ thĩinĩ wa hinya wamo wa gwĩka maũndũ marĩa metagwo ciama na morirũ. Maringaga ciama na kwoguo makagucĩrĩria maũigui ma andũ, handũ ha ũhoti wao wa gũthutũkania maũndũ na gwĩciria. Gũkorwo atĩ ciama ici ciĩkagwo nĩ ndaimono, kuonanagia atĩ hinya ũrĩa ũnyitithanagia ndũmĩrĩri ya ndaimono ici ithatũ, nĩcio ndamathia, nyamũ na mũnabii wa maheeni, nĩ ya mũgĩĩre wa ũragũri. No Ngai tiwe kĩhumo kĩacio. Ngahĩha ĩno ya thĩ ĩgĩthiĩ gũthira, hinya wa ndaimono nĩ ũkaingĩra history-inĩ ya andũ na njĩra ĩterĩgĩrĩirwo. Ũragũri ũrĩa mũthingi waguo nĩ wa kuuma ũrutani ũtarĩ wa Bibilia wa muoyo kwaga gũkua, nĩ ũgakorwo ũtigĩtie hanini gũikia thĩ ũkombo-inĩ. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Closing of the Cosmic Conflict, Role of the Three Angels, Messages, page 6 kana page 6. Mũthikĩrĩria, nĩkĩ arĩ mũtino kwĩhoka maũigui maitũ? Nĩ itemi rĩrĩkũ manyitaga wĩtĩkia-inĩ witũ? Caitani angĩehutia ũhoti witũ wa gwĩciria atĩa na agucĩrĩrie maũigui maitũ? Caitani nĩ eharĩirie ihinda iraya igeria rĩake rĩa mũico rĩa kũheenia thĩ. O hanini o hanini, nĩ eharĩirie njĩra ya mũbango wake wa maheeni ũragũri-inĩ. Ndarĩ arakinyanĩria mĩcoro yake, no nĩ ĩgakinyanĩrio hĩndĩ ya matigari ma mũico wa ihinda. Tiga arĩa tu matũũragio nĩ hinya wa Ngai kũgerera wĩtĩkia thĩinĩ wa kiugo gĩake, thĩ yothe nĩ ĩkaingĩrio ikĩro-inĩ cia maheeni maya. Andũ nĩ maratonyio ũgitĩri-inĩ ũyũ wa maheeni na ihenya o magĩthuthĩragwo, na hau makarahũrwo tu nĩ marakara maingĩ ma Ngai. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩa The Great Controversy, page 561 na page 562 kana 561 na 562. Ũgitĩri witũ wĩ thĩinĩ wa Jesũ na kiugo gĩake tu. Ti ũndũ mũritũ kuona ũrĩa andũ mamirioni maingĩ kana ona bilioni nyingĩ arĩa matataũkĩirwo nĩ ũhoro wa arĩa makuĩte mangĩtahwo nĩ maheeni megiĩ rĩciria rĩa atĩ andũ arĩa makuĩte no matũũraga ona thutha wa gĩkuũ. Nginyagia rĩu-rĩ, nĩ maheeni mamwe marĩkũ arĩa mataũkĩirwo atĩ andũ arĩa makuĩte marĩ toro magitagĩrwo kumana namo? Ĩno nĩ lesson ya 10 mũthenya wa Aramithi, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 6 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ ũragũri matukũ-inĩ ma mũico, na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 2. Ũragũri matukũ-inĩ ma mũico, gĩcunjĩ gĩa 2. Kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩa ũhonokia kĩrĩ thĩinĩ wa Kristo. Moko make maiyũire thakame nĩ matwĩtaga twĩtĩkĩre igongona rĩrĩa rĩaheanirwo hatarĩ marĩhi na thogora mũnene. Ica ikuhĩ Kristo nĩ egũcoka kũiyĩra andũ ake.
Ibuku rĩa Tito 2:13 wĩtaga gũũka gwa kerĩ gwa Kristo kĩĩrĩgĩrĩro kĩrathime. Muoroto wa Saitani nĩ gũthũkia kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ. Nĩakaringa ciama na morirũ, ũndũ o wothe na maũndũ mothe marĩa mangĩeheria andũ ũma-inĩ wa Bibilia na ũhonokia wa Kristo. Ibuku rĩa Kũguũrĩrio 14:12 ũtwĩraga atĩrĩrĩ: haha nĩ habatarainie ũkirĩrĩria wa andũ a Ngai arĩa mahingagia maathani make na matũũragia wĩtĩkio wao thĩinĩ wa Jesũ. Ngucanio-inĩ ya mũthia, Saitani nĩageka ũrĩa wothe akahota nĩguo agirĩrĩrie andũ kũrũmĩrĩra maathani ma Ngai kana gũkorwo na wĩtĩkio wa Jesũ kana maũndũ maya merĩ. Na nĩkĩo harĩ bata kwĩmenyerera ũrutani o wothe ũrĩa ona wakorwo na ciama na morirũ ũngĩtũtigithũkania na maũndũ maya merĩ ma matigari. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici: Mathayo 24 kuma mũhari wa 23 nginya wa 27, Akorinitho wa kerĩ 11 kuma mũhari wa 13 nginya wa 14, na Athesalonike wa kerĩ 2 kuma mũhari wa 9 nginya wa 12. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: maandĩko maya matwĩraga atĩa wĩgiĩ hinya wa Saitani wa kũhenania na ũrĩa arutaga wĩra? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mathayo 24 kuma mũhari wa 23 nginya wa 27. Riugaga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo mũndũ angĩkamwĩra atĩrĩ, Mesia arĩ na haha, kana ũrĩa harĩa, mũtikanetĩkie. Nĩamu Mesia a maheni na anabii a maheni nĩmakoneka, nao maringe ciama makĩenda kũhĩtithia ona arĩa athuure a Ngai korwo no kũhoteke. No inyuĩ nĩndamwĩra ũguo mbere ya hĩndĩ ĩyo. Nĩ ũndũ ũcio mangĩkamwĩra atĩrĩ, arĩ werũ-inĩ, mũtikanathiĩ kuo, na mangĩkamwĩra atĩ ehithĩte nyũmba, mũtikanetĩkie. Amu o ta ũrĩa rũheni rũhenũkaga kuma mwena wa na irathĩro nginya wa na ithũĩro, ũguo nĩguo gũũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũgakorwo kũhana. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 11 kuma mũhari wa 13 nginya wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ: andũ ta acio nĩ atũmwo a maheni arĩa mahenanagia na wĩra wao metuĩte atũmwo a Kristo. Ũcio-rĩ, ti ũndũ wa kũmakania kana kũmakia, tondũ ona Saitani nĩetuaga mũraika wa ũtheri. Narĩo ibuku rĩa Athesalonike wa kerĩ 2 kuma mũhari wa 9 nginya wa 12 riugaga atĩrĩrĩ: mũndũ mwaganu nĩagoka na hinya wa Saitani, na nĩagakorwo ena hinya wothe wa kũringa ciama cia maheni na gwĩka maũndũ ma magegania ma maheni, na ahũthĩre maũndũ mothe ma waganu kũrĩ andũ arĩa a kũninwo. Makaninwo tondũ nĩmaregire kwamũkĩra na kwenda ũma nĩguo mahonokio. Tondũ ũcio Ngai nĩamarehithagĩria hinya wa kũmahĩtithia ũrutage wĩra thĩinĩ wao nĩguo metĩkagie o ũhoro wa maheni. Marigĩrĩrio nĩ atĩ andũ othe arĩa maregire ũhoro wa ma, magakenagĩra o kwĩhia, nĩmagatuĩrwo. Mũthikĩrĩria, maandĩko maya matwĩraga atĩa wĩgiĩ hinya wa Saitani wa kũhenania na ũrĩa arutaga wĩra? Mahinda-inĩ ma mũthia, Saitani nĩakageria maheni make ma mũico. Maũndũ ma kũguoyohia ma hinya nĩmakaguũrio ica ikuhĩ matu-inĩ maumĩte hinya-inĩ wa ndaimono iria iringaga ciama. Maroho ma ngoma ici nĩmagathiĩ kũrĩ athamaki a thĩ na kũrĩ thĩ yothe, kũmoha na maheni, na kũmaiguithia manyitanĩre na Saitani igeria-inĩ rĩake rĩa mũthia rĩa kũrũa na thirikari ya matu-inĩ. Kũgerera njĩra ici, athani na athũ makahenio ũndũ ũmwe. Andũ nĩmakeyumĩria metuĩte Kristo we mwene, na moe rĩtwa na ũthathaiya wa mũhonokia wa thĩ. Nĩmakaringa ciama nene cia ũhonania, na marute ũira wa kũguũrĩrio maũndũ kuma matu-inĩ, mũgarũ wa ũira wa maandĩko matheru.
Ibuku rĩa The Great Controversy peji 624 rĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ nĩ Ellen. Ũrĩ tondũ ũrĩa mũnene mũno ageka mũthako-inĩ mũnene wa wara, Shaitani we mwene nĩ agetua Kristo. Kanitha nĩ ĩrutĩte ũira ihinda iraya wa gweterera rĩũkĩro rĩa mũhonokia arĩ guo kĩĩrĩgĩrĩro kĩaguo. Rĩu mũhenania mũnene nĩ agatũma kuoneke ta Kristo oka. Icigo-inĩ itiganĩte cia thĩ, Shaitani nĩ akaingĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ ahana ta kĩũmbe kĩa magegania kĩa ũtheri mũcangararu, na ahana ta ũrĩa mũrũ wa Ngai atarĩirio nĩ Johana ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Tũgũthoma kũguũrĩrio 1 kuma mũhari wa 13 nginya wa 15. Ibuku rĩrĩ riugaga atĩrĩrĩ: gatagatĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ngĩona kĩndũ kĩahanaga ta mũrũ wa mũndũ, ekĩrĩte nguo ĩkahumbĩra magũrũ, na nĩ eyohete mũcibi wa thahabu njohero. Mũtwe na njuĩrĩ ciake ciahenagia o ta guoya wa ng'ondu kana ta ira. Maitho make mahanaga ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Mĩthirimo yake yahanaga ta gĩcango gĩkumũthĩtwo gĩkahenia mũno, o ta gĩcinĩtwo nĩ aturi, naguo mũgambo wake wagambaga ta ndururumo ya maĩ maingĩ. Mũthikĩrĩria, nĩkĩĩ gũtaũkĩrwo nĩ ũma wa ũrĩa Kristo agacoka, na ũrĩa arĩa makuire matariĩ, marĩ maũndũ ma bata nĩguo tũtikahenererio. Ĩno nĩ lesoni ya 10 mũthenya wa Jumaa, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 7, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria irikĩru. Rĩciria irikĩru. Ibuku rĩrandĩkirwo nĩ Lee Strobel rĩtagwo The Case of Heaven, rĩandĩkĩtwo na rĩciria rĩa atĩ gĩkuũ-inĩ arĩa makuĩte makoragwo o muoyo na njĩra ya hakuhĩ gũtuĩkana, ĩrĩa yarĩ ĩmwe ya gwĩkĩra ũira. Mũhiano ũmwe nĩ wa mũirĩtu ũngĩ ũrĩa wagereire ũndũ ũyũ agĩthĩnjwo ngoro, augire nĩ acemanirie na mũrũ wa nyina thutha wa gũkua, no ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania kana wamũgegirie nĩ atĩ ndarĩ na mũrũ wa nyina. Rĩrĩa acokire akĩhona na akĩĩra ithe akĩmũguũrĩria rĩa mbere atĩ nĩma nĩ arĩ na mũrũ wa nyina, no nĩ akuire mbere ya mũirĩtu ũcio gũciarwo. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa The Case of Heaven, peji 69 kana 69. No mwandĩki ũyũ T. Strobel nĩ athumbũkaga kũnyitithania ibuku-inĩ rĩrĩ rĩake rĩciria rĩa ũtũũro thutha wa gĩkuũ na ũrutani wa Bibilia, wa atĩ no rĩrĩa Kristo agacoka akristiano makamũkĩra kĩheo kĩao kĩa mũico. Nĩ tũhetwo mũkana atĩ aingĩ nĩ makang'ethanĩra na maroho ma ngoma ciĩtuĩte andũ a bamĩrĩ ciao na arata ao, na cikaheana ndũmĩrĩri njũru cia maheni. Ageni aya nĩ makagucĩrĩria na nginya hihi matahe meciria ma andũ, nĩ ciama iria makaringa nĩguo mathiĩ na mbere gwĩtĩkio atĩ nĩ ama. No nginya twĩharĩrie kũmetiria na ũma wa kĩrĩkanĩro wa atĩ arĩa makuĩte gũtirĩ ũndũ moĩ, na kwoguo arĩa maumagĩrĩra andũ nĩ maroho ma ngoma. Mbere itũ nĩ ihinda rĩa thĩna rĩrĩa rĩroka thĩinĩ wa thĩ yothe kũgeria andũ othe arĩa matũire kuo. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 3 mũhari wa 10. Arĩa othe wĩtĩkia wao ũtarĩ mũrũmu kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ makaheneka na matorio. Shaitani arutaga wĩra na wara wothe wa kwaga ũthingu nĩguo ahote gwatha ciana cia andũ, na maheni make nĩ magathiĩ makĩongererekaga. No angĩkinyanĩria muoroto wake tu andũ mangĩtĩkĩra gũtorio nĩ magerio make. Arĩa marĩ na mĩto ya kũmatha ũũgĩ wa ũma na marageria gũtheria mĩoyo yao na wathĩki na mageka ũrĩa mangĩhota nĩguo meharĩrie mbara, nĩ makona thĩinĩ wa ũma wa Ngai ũgitĩri wa ma. Mũhari ũyũ wa 10 ugaga atĩrĩrĩ: tondũ nĩ marũmĩrĩire kana nĩ mũrũmĩrĩire kiugo gĩakwa na wetereri, ona niĩ nĩ ngũiga kĩrĩko gĩakwa, na nĩkĩo kĩrĩko kĩa mũhonokia. Nĩ agatũma araika othe kuma matu-inĩ nĩguo agitĩre andũ ake, gũkĩra atige muoyo ũmwe ũmwĩhokete ũtorio nĩ Shaitani. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy,
peji 560 kana 560. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Nĩ maũndũ marĩkũ moragũri Caitani angĩkorwo akĩhũthĩra gũthũkia meciria? Nĩ itemi rĩrĩkũ indo cia ũmemerekia ta magathĩti, radio, TV, thenema, internet inyitĩte? Kĩũria gĩa kerĩ. Ũngĩgayana wĩtĩkio waku atĩa na mũrata ũkuĩrĩirwo nĩ mwendwa wake na etĩkĩtie atĩ mũndũ ũcio arĩ matu-inĩ? Nĩ atĩa wega kuuga na nĩ atĩa ũtagĩrĩirwo kuuga? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima. Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũico wa wĩruti wa lesson ya 10. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 11 na kĩongo kĩayo nĩ mbara ĩrĩa ĩroka. Mbara ĩrĩa ĩroka. Mwathani akũrathime na agwĩke wega. Tũcokie ngatho. Ngai witũ, thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ kahinda kau. Ũguo twaigua na tweruta ũikare meciria-inĩ maitũ, tũhote kũmenya makĩria na ũtũharĩrie gĩthomo kĩrĩa kĩngĩ tũrorete kiumia gĩkĩ gĩgũka, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen.